Mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Filipi 3 kwambĩrĩria hau kĩambĩrĩria namba cia kuona na ihenya nĩ 1336 angĩkorwo nĩtuonete reke tũnyitanĩre. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ: ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa reke twambĩrĩrie. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ: ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra, ndikuona ta arĩ ũhoro wa kũnogia. No inyuĩ-rĩ, nĩ ũmwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩre arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa matemengaga mĩĩrĩ yao, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũruaga na ma. O ithuĩ twĩinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoya na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtiĩhokaga ũhoro wa mwĩrĩ. No ingĩkĩenda-rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ-rĩ, niĩ nĩndĩmũkĩrĩtie. Nĩ gũkorwo ndaruithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Israeli na wa mũhĩrĩga wa Benjamin, na ndĩ Mũhibirania waciarirwo nĩ Ahibirania. Ha ũhoro wa watho-rĩ, ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro wa kĩo-rĩ, ndatũire nyariraga kanitha. Ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho-rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na umithio-rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ matũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ta matũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesu Mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene o wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo. O ũthingu ũrĩa umanaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. 10. Na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake
mĩnyamaro-inĩ yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhotekeka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Twacokeria acio